Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Maabitha erĩ arĩa mararathire Boniface Mwangi Mũtwe Nairobi gũkinya igoti-inĩ. Thirikari kũria Kenya arĩa me Israel na Iran maikare mehũgĩte na maranĩrie na mabarothi ya Kenya kuo. Arũgamĩrĩri a factory cia kahũa hamwe na bodi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũregana na marĩhi ma DSS. Na mwĩrĩ wa mũrutwo wa mĩaka 15 ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamidi thikũ 5 hĩtũku nĩũrutĩtwo. Mwiroreri nĩ mathaa mũgwanja cia mĩaraho na maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho nĩ maingĩ tũkũmathĩire kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩtikĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kumagia ndagĩka ĩno nginyagia harĩa tũrĩkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maya maitũ ma Inooro mĩaraho niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto augĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũthingithia kwĩhotora gwake harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakũrwo kuma ũkombo-inĩ wa gũkuruhanio na mabũrũri marĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Kĩgomano-inĩ kĩa maabitha a gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ President augĩte atĩ ndekwenda ũtungata wake kũrĩ bũrũri ũgataragwo na ihinda rĩrĩa atungatĩte akinyĩrĩirie atĩ ona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa ũtongoria wake no agomanie kĩbarũa gĩkĩ. President orĩtie a Kenya makorwo na ũkirĩrĩria akĩranĩra atĩ umithio wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩanĩrĩra ũkuonekana ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya na bũrũri ũgũtũra wĩrahagĩra matua ma thirikari yake. We make decisions not on the basis of how we know that they are right, but we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do. As so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different. Bunge ya kaunti ya Embu nĩgĩte na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria kũhagũrwo gwa Professor Joe Kamaria ũrĩa nĩwe minister wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno. MCA marauga Kamaria ndakoretwo agĩathĩkĩra thamaji cia bunge ĩno na oho wĩra wake ndũkinyanĩirie ikĩro. Ona gũtuĩka CC ũyũ nĩ ageretie gwĩtetera bunge ya kaunti yendekithĩtie mĩtaratara yothe ĩrũmĩrĩrwo gũtigĩrĩra nĩ arutũrũrwo wabici. If this county fails, one, it is because of finance status. And this one, we are not able to get the finance status in good time for us to plan. The committee, looking at the body language, it is the normal theatrics of professors who thinks that members of the assembly, not simply because they are not learned like them, they are better than the members that are representing the people of this county. Honorable Speaker, it is clear from the evidence that the professor totally failed to convince this Honorable House
and the matter having been executed by a serious committee on the Committee of Finance on budget implementation, Honorable Speaker, on several occasions. This County Assembly confirms that Professor Killian Kamari is in contempt of the County Assembly. And two, this County Assembly recommends that appropriate action be taken against Professor Killian Kamari in accordance with the provisions of Section 22, Subsection 3 of the County Assembly's Powers and Privileges Act 2017 and Section 40 of the County Government Act. Arogamiriri a ithei cia kahua 26 na bodi ciao kuma kaunti ya Nyeri ni mareganite na itua ria Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya ria kuga kahua karirihagwo murimi na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira thimu na uguo kuraga thothaitĩ ciao. Arogamiriri aya marauga uyu ni mubango wa thirikari wa gwikira murimi igithi ngingo na kuoya riboti ciao cia thiri niguo marihwo kuhitukira fegi imwe guku bururi-ini handu-ini ha sako iria mamenyerete na imaheaga ngombo na kumahura njeki matura-ini. Arugamiriri a thothaitĩ cia kahua kuma kaunti ya Nyeri ni makomithitie Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya ni mendekithia magwatha arimi marihagwo imwe kwa imwe metekwetukira thothaitĩ. Na ikiwa kahua ndio hivyo itaenda, wacha ikose kuuzwa. Wacha ikosa nini? Hamwe na uguo makiuga thothaitĩ nicio ibatie kuramata kigina kia arimi handu ha kurihwo na njira ya thimu, kuona arugamiriri a thothaitĩ nio moe mathina maria arimi mageragira. No riu DSS yaingira ri ati ni murimi araingiria ri amona matioi kurora thimu manengeraga ciana ciao imarorere thiini wa thimu. Koguo murimi ucio ni akurigwo kinyo na conversion rate ri ekagwo ati. DSS yaugira ati turaigata katero, tukirora kwa katero turaigata hadu akigata katero kuragire katero ngirene turoka dinosaur ya komeria ki andu aya maturete macenjetie ndora citu na beira mekwenda turauga ihinda ni ryakinya muico. No uhoro wa kuriha murimi tubeca tunini ndangihota gucokaniriria uhoro ucio niguo turaregana naguo na tutigwitikira industry no itu ithukio ni andu maikarite Nairobi matoe kihua kihandagwo atia. Arugamiriri aya aria maumite thothaitĩ 26 cia kahua thiini wa kaunti ya Nyeri makihita kwaga kunengerana maundu makonainie na murimi kuri thirikari. Riu tungigera njira eno ndirona arimi itu ni guthina maguthina tondu kuria matengagira makaheo mbeca SACCOs icio ni guthira ciguthira na riu ona ciathira murimi ni athira na tondu tutiremetwo ni kurutithania wira na SACCOs icio tondu nicio ituturagia thiini wa urimi wa kahua. Information on emwe itukuneana na tutirario ugo twirima tutiraria twina guoya turanira ka ukanda gwa atiriri thothaitĩ 27 na nie ndi wa iria-ini na nie ndineana. Oho makiuga marekwa kigina giki kia kungumio na kuhuthika na njira ingi ni thirikari. Ni infiltratagwo koguo no mekire namba itariho na mbeca citu ici tuigwe bilioni 20 ni ciatwarwo akaunti. Kanona thirikari no yoe thirikari no itu ni haru no yoe mbeca icio ekarihe borithi nacio uguo ni uma ya kwana happen uguo 1998 I think na mbeca cia arimi ikiura tutigwitikira ringi mbeca citu cicokaniririo kondo-ini handu igacoka gutuika ati ni ciorira na thirikari iriho. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na riu mwiroreri tukumenyithie riboti haha iria turarumanirira nayo na maafitha eri a borithi Clinzy Baraza Masinde ndoma na Duncan Kiprono aria maroneka makihithania kana makihahithania na mwendia wa Rebecca Boniface Mwangi Kariuki na thutha ucio umwe wao akamuratha kiongo. Ni makinyetio mbere ya mucirithania Ben Mark Ekubi igoti-ini ria Milimani guku Nairobi.
ule beti ile tusafu hiyo ndio You are prepared. No, I mean, not the way you are prepared when you're told no fight. Yeah, that's a big. You know? So you introduce yourself, then you tell the court. Good morning, Anna. It appears that I am permanently annexed to this court. My name is Owiti for the record. I am led by Maladen Singh, the LSA. Good afternoon, Your Honor. My name is Maruki. I am instructed by the Law Society of Kenya. Your Honor, good afternoon. I'm Nelson Mutai, appearing for Duncan Kudono. May it please the court. Your Honor, Abdulasa. In a application dated the 19th of June 2025. Upon by Corporal Nasho Mzoka. I will move you to one of our prayers where we were seeking a period of 21 days pre-charge detention orders against both respondents. However, this application has been compromised by a consent with counsel for both respondents. And we have agreed that instead of the 21 days requested for, the number of days be reduced to 15 days from today. Our request will be that both respondents be detained at Capitol Hill Police Station. I can confirm. Mr. Abdulrazak, please.
can confirm that that is the position that we agreed, the terms of the 15 days for the accused to be... Tuguthie na mbere na gugutariria maria meguthie na mbere na kwiyumiria kuria ekwirwo acio eri makinyitio igoti-ini thutha wao kuonekana makiratha mwonjoria umwe mucini wa Nairobi. No tugithie na mbere na mohoro, thirikari ya Kenya kuhitukira ministry ya maundu manja wa bururi ni irutite ndumiriri ya wihuge kuri raia a Kenya aria mari mabururi ma Israel na Iran kumana na bara area irathie na mbere gatagati ka mabururi maya meri. Akenya aya ni mataritwo kwaraniria na ubarothi wa Kenya mucini wa Tel Aviv ona kana Tehran magikora magifatara uteithio wa naihenya ona kana magikora hatikaini. Wagoi wa Mwangi ena ripoti ino. Rere bara gatagati ka mabururi ma Iran na Israel ethiete na mbere kwihiriria thirikari kuhitukira ministry ya maundu manja ya bururi ni tumite ndumiriri ya wihuge kuri a Kenya aria maikaraga mabururi-ini maya. Ndumiriri ino itarite ya Kenya ya memenyerere na maikare kuria mari o magithikagiriria ndumiriri nyumba-ini cia mohoro hamwe na ingi ingiheanwo o makirumagirira mataro ma utongoria wa kuria mari. Hamwe na uguo a Kenya ya ni matarito maikare mehariirie na maratathi mao hamwe na indo ingi iria magifatara na kungikinya ni mekwenda uteithio kana mekore hatikaini no maranirie na ubarothi wa Kenya mishini ya Tehran Iran ona kana Tel Aviv Israel. Bara gatagati ka Israel na Iran ekoretwo igithie na mbere kwa ihinda ria thiku 7 riu na yatuthukire thutha wa Israel kuhura cikaro cia guthondeka matharaita ma nuclear hamwe na iria cia mbiraru Iran nao Iran magitua kwirihiria. Mabururi maya meri magithie na mbere kuhurana na nduthuki cia riera-ini makiria ma andu 220 nio makuite bururi-ini wa Iran kumana na tharikira cia Israel na kwa Israel andu 28 nio makuite kumana na tharikira cia Iran. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wagui wa Mwangi. Mihango ya gwethana na mwiri wa mwiritu wa miaka 15 uria wagwire rui-ini rwa Nyamindi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni utirihetwo thutha wa mwiri uyu kuonekana makinya manini kuma haria agwire. Muthenya wa ira ukui barabara-ini nene ya Kibebe guthie Ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni urathararire thutha wa muingi uria urari na matukuya. Kuhinga guku magitetia thirikari ni gwekururia hari kuruta mwiri wa mwana uria wagwire rui-ini rwa Nyamindi muthenya wa Kiumia. Muingi uyu ugite ati mwiritu uyu wa miaka 15 agwire rui-ini ruru riria mathiete ikeno na muratawe. Lakini mwenye alienda kuripoti aliona mtoto akianguka hakupewa jibu. Tuliambiwa tupeane pesa ndio mtoto atolewe. Sasa sisi hatuna kitu na mimi mwenye mtoto hana kitu na tufungue jihadi tupate haki yetu. Kuna machungu sana. Juu tunaona pesa mingi sana inaaloketiwa kwa hii county. A lot of money is being misused in the government, but you don't have even little amounts to pay for the divers. You can't encourage people. We are angry as the residents. We don't intend to open this road, not until the divers are here and that kid is gotten out of the river. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni hoete kigina kia mwanya kuri bunge ya Senate kireke ya kumiteithiriria kuheana motungata ma ugima wa mwiri kuri arwaru aria maumaga kaunti iria ciriganitie na Laikipia. Governor Joshua Irogu augite thegia thirikari yake kwagirithia motungata ma ugima wa mwiri. Arwaru kuma kaunti-ini cia Samburu, Isiolo na Baringo ni makoretwo magithie Laikipia na njira nene gwetha urigiti undu uria urakunderia motungata. Aritia o hindi ya icera ria kamiti ya ugima wa mwiri ya bunge ya Senate thibitari-ini itiganite cia Laikipia na iria yugite ati thegia ya mihinga minini urigitani kaunti-ini no ni uratafanio na njira igwete. Be able to put a recommendation ya kwamba some 2 hospitals kama ya Nanyuki na Nyahururu, whether we can get a special conditional grant just to be supporting because of the services that we are giving other counties. Na kwa hivyo Senate ya Health Committee kwa sababu wametusikiliza, wameona wao wametembea ya kwamba services we have improved, but the more we improve our services the more they get congested because of people coming from outside kukuja kutafuta huduma kutoka kwetu. Na kwa hivyo Senate kwa sababu wako hapa, they are our hope and I am sure
that moving forward kuna mambo itaenda kutengenezwa kwa sababu ya Nanyuki na Nyahururu. Kwa sababu ya wingi wana share, lakini wametuonesha pia the next room ambayo wanakimbizana kuequip ndio wa decongest wale wamama ambao wako wawili, na wametuhakikishia in the next 2 months watakuwa wamefanya hivyo ndio wa decongest. Na unajua mama atakimbilia mali anajua huduma ni bora, hapo ndio atataka kwenda kuchukua huduma. Aikari a Embu ni moritio kuhimbiria utungata wa urigitani wa SHA niguo kuhota kwamukira motungata ma urigitani na njira huthu. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urigitani niwe Mary Muthoni niwe urutite ritana riri akioria aikari gwithema gutetea mubango uyu tondu uri na kiguni. Riri mutaratara wa urigitani wa SHA ukoretwo na mathina kihiri na gutetio ni Akenya aingi. Mwandiki mukaru wa ruhonge rwa urigitani Mary Muthoni augite gukena ni mundu uria ukwiyandikithia na mutaratara uyu amu utungata mukinyaniru wa urigitani nirio igai riake. Kwa hivyo ningeomba watu wa Embu tusifanye siasa yoyote na mambo ya health. Your health is your wealth. So with that, I want to encourage all of us, as has been said, that is the insurance that we have now. Let us go for it. Usije ukasema ya kwamba sikuwa nayo na ndio maana sikupata. PS Muthoni ahoete aikari kurora utheru cikaro-ini ciao niguo kuhota kwigiriria kumana na mirimu iria yumanaga na mai o hamwe na irio itari theru. Naona news kuna kolera mahali. Sasa kolera tuliwacha kuonawa mkono lini? Turudie pale mwanzo. Tusipatwe na magonjwa madogo madogo yenye sisi wenyewe tunaweza tukaikinga pale manyumbani mwetu. Uhuthiri wa dawa cia kurebia ukoretwo ari thina munene gicigo-ini gia gatagati wa bururi. Atongoria makiuria aciari na makanitha kwarahuka niguo guthara mbeu njithi kumana na mogwati ma uhuthiri wa dawa cia kurebia. Sasa sigara za siku hizi hazipigwi kiberiti. Inapelekwa wapi? Kwa socket. You charge, you will never know. Wewe kama mzazi labda hutawahi jua. Sasa ndio ninaomba kanisa tushirikiane. Every Sunday let us talk about drugs and substance use. PS Muthoni aritie o arigongona-ini ria mathiko kiharo-ini kia Moi Birore kaunti-ini ya Embu. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Thengio Karega ni undu wa riboti o mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho tobe twikirie ona twacokereria no tuguthie na mbere na mangi maingi maria tukuhaririirie. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mahoya
nĩ matoragia ikagai maundu macio mothe mukihoyaga mugithaithaga Ngai amuteithie hoyagai hindi o yothe o ta uria roho ari mutongoragia ni undu ucio ikaragai hingo ciothe mwĩiguĩte na mutikanakue ngoro hoyagirai andu othe a Ngai hingo ciothe ngathĩ ya gũkinya ũguo twambate kũrĩ Ngai ĩtagwo mahoya nitutuirie uma wa maandiko nyitanira na Bishop Hosea wa Hato mena muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thinacara nginya thaa 1 cia rucini gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota kwaranĩria na Ngai witũ oro tiga njĩra ya mahoya mwaki uthiraga nĩ kwaga ngũ ukai tutunganie ngũ cia uma wa maandiko o haha Inoro TV. wa family ino no ti anupama riu wekabia umenyete family ino yothe ni wigirereki wako mwana ucio kimemi aranjirire ni wa kasini ya tatawe anko yake ri riu coco we mwari tatawe niwe uciarite kana gaka Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro ndũgamano iria ikoretwo bunge-inĩ ya kaunti ya Machakos nĩoete mwerekera mweru thutha wa speaker wa bunge ĩno Ann Kiucia gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia itua rĩa gwĩtĩkĩria ma MCA kenda arĩa ararũgamĩtie gũcoka ciikaro-inĩ cia bunge. Ma MCA aya kenda marũgamĩtio gũthiĩ bunge-inĩ thikũ 28 kumana na kĩrĩa speaker augite ni guthukia mitugo na kwaga gutia watho na riu speaker arauga ni maraheanire igoti niguo metikirio gucoka bunge hamwe na aria mararugamitio ni mutongoria wa aige Nicholas Nzioka, munini wa speaker Stephen Zue na mutongoria wa anini Judas Mbili. Must listen to every petition. It is not a request. It is under Article 165, the judiciary's mandate is to listen, and it will listen, it will speak loudly. Read, if our case has merit, the court will give directions. Whichever directions the court will give, my client shall abide by the directions of the court. And it's on that matter that we have come here today to seek guidance and also to be assured that the security of the assembly and that of the speaker is guaranteed, because when a leader of a caliber openly displays ignorance and says that he's going to sponsor people to come and vandalize the assembly, that is the lowest that we can get in terms of leadership. Atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Thika nĩ makumithĩtie gĩko kĩa ekinaĩ arĩa mareyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi makuanĩte na nduthi na methaĩte na ndotono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ makiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩa gũthũkĩria atwarithia a nduthi rĩtwa. Matongoretio nĩ Kamau wa Wambui maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtacũkia makinya mahiũ kũrĩ nyanake iria cirarĩ na ndotono na iria cironeka cigĩthiũrũrũka na nduthi na mũbango wa gũthararia mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Nduthi tũrĩa thũkĩrie rĩtwa na mũno andũ arĩa mara play a party ya gũthũkĩria andũ a nduthi rĩtwa nĩ thirikari o nyene, tondũ nĩ twĩrĩga kũigua mĩario ya Sakaja akĩaria koiga atĩ mũthenya ũrĩa agency ĩkumĩra kũrũrũngana nĩ gũgakorwo na andũ arĩa magakorwo marĩhĩtwo nĩgetha marũgamĩrĩre jiji. Rĩu mũthenya ũcio tũtinakena tondũ nĩ tũronire andũ a nduthi aingĩ mũno mena nyahunyo na angĩ mĩtĩ ya macembe atĩ nĩ kũrangĩra jiji. Ũguo ithuĩ tũrona atĩrĩrĩ, nginya tũrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno ya President William Ruto rĩ ketarĩ na hinya, kana thirikari ya Sakaja rĩ ketarĩ na hinya yo nyene wa kũrũgamĩrĩra jiji ya Nairobi. Ũguo tũtinakena tondũ rĩu nginya andũ customers ingĩũka haha nĩ iretigĩra mũno tondũ nĩ cirona hita cigũkuo nĩ mũndũ ambe amagererie cocoro athiĩ atunywo. Kũu nĩ gũtũthũkĩria rĩtwa
ta andu anduthi orakora acio ti andu anduthi ni andu makorwo na nduthi ta ma private nio maratumitwo ta hau makarihwo mbeca mathi magathukia Nairobi ona riu turathukirio turi othe nginya andu anduthi nginya aria tutarari kuu leke njuge atiri ni mahitirie muno ni gutuonia githemba ta tondu okorwo ni mbembe ya guthiwe ya gwikande no riu ndingiriho na no ni maskirendagia ndirari murugako-ini uriku ndari murugako-ini ucio ko no njuge andu acio ri ni mahitirie thika icio ni rahitirie ona andu acio ni mahitirie tondu gwatirari mundu mwega tondu mundu nginya atirio indo ciake hau laptop ciraiyo iria turonaga na mai tugetigana na icio ni ati Minister wa kigina thirikari-ini ya kaunti ya Tharaka Nithi Lawrence Rweria ni atamanitie bajeti ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 mbere ya bunge ya kaunti no bajeti iria iri gukorwo iri ya muigana wa bilioni 3.8. Bajeti iyo itanyitwo kugacirithia motungata honge-ini itiganite hamwe nacio ya ugima wa mwiri, githomo, waki wa barabara, odumwe na kuhura andu ethi njeki. Monica Njoki wa Njeri ni aratariria. Minister wa kigina kaunti-ini ya Tharaka Nithi Lawrence Rweria ni athathaurite ugai wa mbeca cia kaunti bajeti-ini ya mwaka turorete wa kigina. Akiaria ari giikaro-ini kia bunge ya kaunti, Rweria ni atariirie ati bajeti ino ikinyaniirio thutha wa guthikiriria woni wa muingi. Waziri amesoma ile za budget. Mimi nimeisikiza kwa makini sana. Nikiwa naandika nikiwa naona kama kuna tofauti, lakini ile budget ni ile wananchi wamekataa, ni ile mimi mwenyewe nimekataa. Sijui na wangapi wengine wamekataa, lakini mimi nimekataa kwa sababu mimi kama kawaida nimesimama na mwananchi wa Tharaka Nithi County. Hii budget si budget inaambatana na matakwa ya wananchi. Kwa hivyo ningeomba hata ikikuja, kwa sababu sasa kuna ile siku ya kuiangalia vizuri kama members tuiongelee. Mimi niko na hakika nitakuwa mmoja wa kuiangusha kwa sababu already nimeisoma, si ati imebadilika, hii ni ile tu. Ona gukire uguo ugai uyu ni utumurite mawoni ngurani gatagati ka MCA abungeno amwe ao makimenyita baru guku angi makiregana nayo. Sasa nikiambiwa namna gani na mwenye ninatengenezea budget amesakataa mashinani, sioni kama ni vizuri nije hapa kumrepresent alafu nimlazimishe mambo yenye hayataki. Aria mararegana nayo maheanite mukana wa gukagwithia ndereti ya watho wa kigina wona yaga gwikwo mogaruruku. Kuna ruma ambayo inasonga kidogo hapa Tharaka Nithi ya kwamba MCAs kuna pesa fulani wamepatiwa ndio waongwe waweze kupitisha ile budget. Na mimi kama Mheshimiwa Marengo naweza sema kwamba sina uhakika na hiyo maneno kwa sababu hakuna pesa yote mimi nimepewa ama nimeipata kutoka upande wote. Yangu ile nafanya kazi ya legislative na representation ya watu yangu ya Tharaka Nithi na moso ini mukodhima. Ndereti ya kwaririria budget ino ni eregereirwo kiumia giukite bunge-ini ino. Ngiribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Monica Njoki wa Njeri. Kurumirira ungumania uria ukoragwo urikitie meri ministry-ini ya ugima wa mwiri, Minister Aden Duale augite ica ikuhi mutugo ucio ugukorwo uri karugano. Akiaria ari gicua-ini, Duale augite agiteithaniria na honge cia thirikari ni akuhukia ungumania uria utuire ministry-ini iyo. Mwandiki witu Francis Mandi kuma Mombasa ari na ripoti ino. Minister wa ugima wa mwiri niwe Aden Duale oigite riu no gatagati ga gicunji kia 4 na 5 gitigarite niguo anine kaimana turia nime tuothe thiini wa ministry ya ugima wa mwiri. We will do serious structural changes because that building is in charge of the health of the people of Kenya. Duale uria ukwaragia kiungano-ini kia 45 kia ngwataniro ya endia a dawa guku bururi-ini nio PSK Mombasa oigite megwika o uria wothe mekuhota ta thirikari niguo gucokereria riri wa ministry ya ugima wa mwiri. We are introducing what we call in that system track and trace system in order to eliminate counterfeit and substandard medicines and medical products. Real-time drug utilization reviews in order to inform planning and policy. And lastly, seamless inventory and claims management in order to ensure accountability and timely reimbursement by the insurer. Mwena-ini wake gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ni oritie Duale atigirire watho wa guthingata wendia na utumiri wa dawa guku bururi-ini ni wahitukio niguo gutigirira wendia wa dawa cia ngungo ni wathira guku kaimana.
Please sign that into law because it is affecting us. As Mombasa, we are heavily affected, where people are just selling all sorts of products and guys are just going insane on the streets because of uncontrolled substances that are being sold as, people sell some of these things as if they're selling sweets in a shop. Nake murugamiriri munene ministry-ini ya ugima wa mwiri Ndagitari Patrick Amoth oigite guthuka kwa dawa kwa iguru gukiringithanio na gikiro kiria kiambukitwo ni mabururi manja akiuria thirikari irore undu ucio. Our expiry rate of medicines is 32% against a global best practice of 3 to 5%. That is a hoping cost of almost 9.5 billion. Then we require another 600 million to be able to destroy those medicines. We cannot live like that, especially in these times. Never again shall we witness medicine expiring in KEMSA or any of our public health facilities. Handu-ini ha Inoro TV kuma Mombasa ni njitagwo Francis Mandi. Aikari a itura ria Pwani wadi-ini ya Lare gicigo-ini bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni matogeretie waki wa barabara ya kuma Pwani guthii Kikapu makiuga barabara ino itoire itari yenjwo undu uria urituhagia urimi mwena uyu tondu ngari cia mirigo itikoretwo ikigira magetha mao micii-ini. Ni barabara ya uraihu wa kilomita 6 na iria irimitwo na igaitwo mahiga. Ni MCA wa wodi ya Lare aikari makienda ona barabara iria itigarite cienjwo niguo mithiire ihuthe. Robert Wamaina ni aratariria. Nasema mambo ya security, kama kuna mtu ambaye anaona shida ambayo tunayo atusaidie kwanza. Tumepoteza watu karibu 3 kwa juzi tu, watu 5 mpaka 5 watu wamekufa. Tunataka mtuwekee security vizuri, tukae vizuri, waachane kwanza na mambo ya mashamba. Saa hii tunatatizika, ng'ombe zetu tunachunga nyumbani, hatutoki kwa nyumbani, tunachunga ng'ombe nyumbani, maana ikitoka kidogo tu tunaibiwa. Watu wachache juzi walikufa na unasikia bado wengine wanasema shamba ije ipimwe. Si hata watu waose jameni ndio shamba ije ipimwe. Kwa hivyo sisi hatujakubali hiyo. Hii shamba ikae mpaka siku sisi wenyewe tutakubaliana. Na tunaomba hata kamati wa Ng'ata, wale wa Zabemet, wale wa Bilisti, wale wa NFT, wale wa ingine, tunasema mkutano tunaitisha tukiwa jamii ya Kipsi Kisapa Ng'ata, tusungumzie. Hatutaki siri. Mali imefika hatutaki siri. Muraredi rifoti ĩyo nĩ rifoti ĩgiĩ athuri kuma itura ria Angata Barikoi kuria kaunti-ini ya Narok aria marateta nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda wa eka 3,000 iria ikoretwo igithie na mbere kuria icũngĩrĩirie andũ 6 gukorwo makiũragwo. No tugithie na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ Siad Bare umwe wa ekwĩrwo aria mahũrire na makigureria mũndũ rũmwe ũĩkaine ta Aden Ibrahim muthigiti-ini wa Takwa mwena wa Njiro kaunti-ini ya Nairobi ni akinyitio igoti-ini mbere ya mucirithania wa Dia Nyamu. Bare na ekwĩrwo angĩ aria matekinyitie igoti-ini marathitangĩrwo mahitia ma kuhura na kuguraria Aden Ibrahim uru mweri-ini wa Dithemba mwaka wa 2022. Cira uyu ucokereirie thutha wa Aden gutetia itua ria wabici ya thitango cia muingi ria kweheria thitango icio. With one surety and a cash bill of 200,000 and is the word that you need to be hearing. Yeah. Contact person and a letter from the chief. Sorry, let me give a mention date. Thutha wa rifoti ya ndari ya mwaka wa 2022 kuga kaunti ya Murang'a ni yakeri hari kwehiriria kwa ngero cia kimucie guothe bururi-ini. Riu mubunge wa Maragwa Mary wa Maua kuria ni kumwe gwa kuria ngero ici ciehiriirie ni akomithitie kwehiriria kwa mutugo uyu. Arehete hamwe maafitha a kung'ethanira na mutugo uyu kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kuma thirikari ya kaunti.
wathani wa matura muingi na atongoria aruna ake atumia igeria-ini ria kunora muingi ciĩgiĩ ngero icio na ihoto ciao. Joseph Wachira ni aratariria. Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Kamahoha gĩcigo-inĩ gĩkĩ mbunge kĩa Maragwa nĩ kũ mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio. Akĩinũka nĩ mũrethi mũnene. Maabitha wathani na thirikari ya kaunti ya Murang'a rũhonge rwa kũrũa na ngero cia kĩmũciĩ magĩtongoria harĩ kũũhĩgia mũingĩ ciĩgiĩ ngero ici ũrĩa mangĩgita na ningĩ ihoto ciao. Sexual gender-based violence yarĩ at 24%. That was yarĩ igũrũ mũno. Udia compare na Bungoma niyo yari leading at 30%. All the other counties share below 24%. Physical violence yari at 54%. Na macio ni maundu maria twira CHPs agikanote akamaumiria ja nietha tuka bypass kangaru court icio. Lingi ni ukaigwa ni mundu wa kanitha involved uhoro ucio kenda kuhana turahithirirwo kana muthuri kana mutumia kwigaya guciana ciake maundu macio magituguciriria ugakora ni maraguciriria horo wa haro ni turathie tukamariria tukamera katiba ino njeru ya 2010 iraheana iheanite hinya kana equal rights kwi airetu na mwana wa kahii. Na gũkũ marehetwo hamwe nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akĩnyita ũgeni seneta Mwamure ũrĩa umĩte gũkũ Murang'a Veronica Maina. He kesi ya mutumia kũragwo nĩ mũrũwe na ndeto ciumanĩte ũhoro wa ũnyui wa bangi kũrĩa Gathera. Harĩ kesi ĩngĩ ndagweta yumanĩte na mwanake kũrĩpu nyina agacoka akamũraga nake agacoka akoragwo nĩ members a community. No ndagweta na area no kũrĩa Mũhohoyo no kwĩrĩga kũgĩa na kesi ya mwanake kũraga nyina na rĩu mwanake ũcio nĩ aragicabu kĩoho gĩake. Nĩ kũrĩ na ciana gũkũ cikoretwo ikĩdifairwo nyingĩ, imwe igakorwo itwarĩtwo thibitarĩ na igagĩthondekwo na andũ acio magakĩnyitwo amwe meru mande no maracira na arĩa angĩ nĩ matuĩrĩirwo cioho. Na kũrĩ na angĩ maundu macio maraninirwo o mucine no kona mwana ucio kana na mutumia ucio kana uria wagerwo ngero ni agakihoto giake na aria angi magigagikorwo ona sodomization ikiri orokuo hari kimwana ndagweta gia guku no ukona ringi mwanake ucio eja na body. Kwoguo undu uria tukwendaga gwika ni tuheane ndeto ici nigetha tuhote kwigiririria gukira twaragie riria ciiko ici ciikite. Ni igongona rimwe riria rirekwo ni atumia atongoria kuma Senate na National Assembly. Ithuothe turi andu 102 women leaders turathie matura-ini ta guku tuma umuthi ka mahuha tugoka matura-ini kwaria conversation ino tondu conversation ino kaingi ni tigagwo na thutha na umuthi ona tukiaria horo wa uhusiano wa atumia na athuri airetu na anake ri ni tuona maya ni maundu na andu matara discuss wega koguo nikio rona kwina uhoro wa andu kuhinyiririka mukuria micini ni mihango marauga iguthie na mbere itemi-ini ria kurua na ngero ici. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Kamahoha Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Okuderu wa arutani kana kwaga kwa arutani a kuigana ni umwe wa maria maracũngĩrĩria ikĩro cia gĩthomo gũthiĩ thĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na makiria arutwo kũrĩa njĩra cia kũingĩria cikoragwo na mũtugo wa kũingĩria ikundi-inĩ itagĩrĩire. Ũũ nĩ kũringana na arutani arĩa marĩtie kĩgomano-inĩ kĩa arutani mwena wa Torosei Kajiado, makĩongerera atĩ kwĩna ũnyihu wa arutani atumia arĩa magĩrĩirwo gũtara twana twa tũirĩtu. Kajiado ya ithũĩro nĩ ĩhutĩtio hoka nĩ arutwo gũtiga cukuru. Hapo awali tulikuwa watu wa utamaduni sana. Ilikuwa wakati wa likizo, tulikuwa watoto wanaenda Manyata, kitabu wanaacha hiyo siku hiyo tu shule ikifungwa. Lakini vile tumepata hiyo elimu, tumeona masomo kama imekuwa ya muhimu. Tumekuja kabisa kukomesha hiyo ukeketaji ya wasichana, ambapo nilikuwa inasumbua wasichana hapo mbeleni, sababu wakifanyiwa ukeketaji wanaona kama wamekuwa watu wazima. Shule nyingi za mashinano ikiwepo hii shule ya Torosei ina upungufu wa walimu.
na haswa walimu wa kike. Kwa hivyo hiyo tu ni kuhimiza serikali yetu ya kitaifa na haswa Teacher Service Commission wahakikishe kwamba ama wajitahidi kuona kwamba wanatumwa walimu zaidi katika shule za mashinani na haswa walimu wa kike. Thutha wa Father Alois Bet kuragwo mwena wa Kerio Valley County ya Elgeyo Marakwet, athuri a matura matiganite ni magite na giikaro gia gwetha njira cia kugacirithia ugitiri mwena ucio. Makiaria mari mucemani-ini uria uma na athuri a itura makiria ma 60 maugite ni marenda thirikari kuhingura cukuru iria ciahingirwo ni undu wa uhaguku wa ugitiri. Oho ni moritie andu othe aria mangikorwo na matharaita ta mishinga mugaro wa watho macokie kuria ifati niguo kugacirithia riera ria thayo mwena ucio. Kwa kweli sisi Wakalenjin wote wale ambao tulikutana hapa ni ndugu. Na mambo yetu ni mmoja. Tunaamini kwamba Mungu iko, anatusaidia, sote tuko wa Kristo, na tumeshangaa kwa nini mambo kama hayo yamefanyika katika Kerio Valley, mambo ya kuua padri na watu wengine. Leo tumepitisha kwamba, na kila mtu asikie katika sehemu hizi katika Rift Valley, hasa katika Kerio Valley, kwamba wazee wamekata kauli kwamba hawa sisi ni ndugu na hatutaki tena umwagikaji wa damu katika bonde la Ufa. Kwa hivyo leo tumekubaliana jambo moja, mambo ya amani endelee, na ile shule zote ambazo ziliathiriwa na mambo ya kutukua na usalama yote watarudisha kuendelea. Kwa hivyo yote ambayo tuliongea mambo ya amani. Tunataka serikali wafanye kazi yao kwa yule mwenye hawezi kutusikia kama akina mama tukifanya kazi ya amani. Kwa hivyo serikali waendelee na kazi yao tukifanya kazi ya amani, na kama kuna silaha haramu iko mikono ya wachangili, serikali wafanye kazi yao. Rere turakinyia mwaka umwe kumariria mirurungano ya andu ethi arika ria Gen Z ya biririo. Ni turamurika mamwe kugeria kuhoreria marakara na wagagu wa muingi. Mamwe ma makinya maria president atacokirie ni ta gutafania mugaruruku ndudu-ini ya maminista maria marehire ugaruruku munene hari mwathanire na utongoria wa bururi. Na ta uria Kate Muthoni aratariria mirurungano iyo oho ni arurumurire mutugo wa andu ethi kuruta thirikari mahitia nenda-ini cia ukinyaniria o hamwe na kumurika ruhonge rwa borithi ni undu wa kuhuthira hinya mukiruku. Tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka muhituku niguo mirurungano ya andu ethiri karia Gen Z ya biririo igitanywo kuhinyiriria thirikari iteanirie watho wa kigina uria woka kuhinyiriria a Kenya na magoti ma iguru kuria hindi ya mirurungano eno borithi mang'ethanagira na arurungani makihuthira ndogo ya gwita maithori o hamwe na mai ma gucungiriria mwithwa. Hinya mukiruku ria borithi mahuthagira guthararia mirurungano eno o hamwe na itua ria bunge ria kuhitukia watho wa kigina mugaro na wendi wa muingi ni maundu mamwe macungiriirie mirurungano eno ihiririe nginyagia arurungani makihithukira bunge ya bururi. Kumana na uhoro uyu, tariki 26 mweri wa gatandatu mwaka muhituku, President William Ruto ni atuire itua ria guteaniria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Ikinya ringi President atacokirie niguo kuhoreria marakara ma muingi riari guteaniria ndudu yake ya maminista o hamwe na munene wa watho niguo kuwe mweke miango ya kumba thirikari nyandanduku. I have today decided
to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President. Nere njira ya kunyihia mahuthiro ma thirikari, President Oho niateanirie kigina kiria kierekirio wabici cia mutumia wa President, mutumia wa munini wa President, o hamwe na mutumia wa nyabara wa maminista. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed. President Oho niateanirie motungata ma thothaiti 47 cia thirikari iria ciarikanaga ciatabanagia wira uhuanaine na honge itiganite thirikari-ini, kuria Oho arekereirie ndumiriri ya macakaya kuria aria moritwo ni ciana ciao edini ikinya ritamukirirwo ni a Kenya amu President daumire ataburite king'ang'a-ini namba ya andu othe aria moragitwo. On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Ni mirurungano yacungiririe hathara nene, no na gukiri uguo ni arehire uthio mweru guku bururi-ini wa andu ethe gutetera bururi wao, o hamwe na kung'ethanira na thirikari na kumiruta mahitia na makiria nenda-ini cia ukinyaniria, undu uria ukoretwo ugithie na mbere nginyagia riu rire turakinya mwaka umwe kuma mirurungano yo yambiririo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Kenyo na Kenyo, Wanjiru Meta Al-Hakim ni aranĩirie na Francis Njuguna uria urutaga wĩra wa kwendia magoti mĩthemba ĩtiganĩte thoko-inĩ ya mĩarĩro. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo niĩ na jeshi yakwa tũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ũrĩa tũcemanĩtie na mwanake wa mĩaka 20 ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia magoti mĩthemba ĩtiganĩte na njĩra ya mĩarĩro. Niĩ ndereba wa tabarĩra ĩno njĩtagwo Wanjiru Meta wa Al-Hakim. Farafari ya Tomboya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩho tũcemanĩtie na Francis Njuguna wa Kuria arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũmatha ciringi kũhĩtũkĩra wendia wa mĩthemba ĩtiganĩte ya magoti na njĩra ya mĩarĩro. Francis Njuguna uria ni wokuru wa miaka 20 arokaga kiroko akuha thabari kuma itura ria Banana county ya Kiambu nginya thoko ya Gikomba county ya Nairobi niguo guthura na kugura magoti maria mega, na thutha ucio akuha thabari ingi nginya muciĩ mũnene wa Nairobi kuria ambagiriria kwendia magoti make kuma thaa 9 cia mĩaraho. Wĩra wakwa ndwanjagia thaa 9 tukahinga thaa 4 magoti maya ndutaga Gikomba na nĩ gũthiĩ rũcinĩ rwa tene to ũngĩcererwo nĩ gũkora amwe nĩ mahingĩte. Hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Francis Njuguna kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Kĩrĩa kĩagucĩrĩirie nĩ kuona ndonire gũikara mũciĩ ti nĩ gũtinda ũtindĩire mũciari-rĩ ti ũndũ wa bata, rĩu kaba wanjie kawĩra kanini o kanini wendere wĩkũrie. O tũgĩteretanga na Francis nĩ aratũtarĩria mamwe ma materetha marĩa ahĩtũkagĩra wĩra-inĩ ũyũ. Athara nĩ nyingĩ to nginya ũhoro wa mbia, ũkĩruta indo kuma Gikomba kũrehe haha no nginya ũtũmĩre mbia, bado nĩ ta kwaura ira kwĩna maandamano ndũnendia, kwaura ndũngĩendia. No ona kũrĩ ũguo atwĩrĩte atĩ wĩra ũyũ nĩguo mwĩhoko wake mbere na mũico na nĩ ũmũteithagia harĩ kũhingia mamwe ma mabataro make marĩa mabataranagia kĩng'otore. Rĩmwe nĩ ũkaga ũtuĩte ngoro nyingĩ ũkagĩa customer wĩra ũcio mbia iria ũkũigĩte kando cikongerereka. Wĩra ũyũ nĩ ũheaga gĩa kũrĩa, nĩ ũheaga gĩa kwĩhumba
ona gya gutumira aciari no uheaga. Francis arauga arutite wira uyu kwa ihinda ria mieri 3 riu, akiuga we etikitie gutiri mbeca nini, fata ni kwirutaniria na kwaga gukua ngoro gukwagitikania ni ithuĩ ati Kenyu na Kenyu cianagira nda. Wanjiru Meta wa Al-Hakim, Inoro TV. Muroreri gukinyeria hau tukinyite tukwamba twikirie o hanini no wona turashokereria na riboti kuma iharo-ini.